I will definitely give you an opportunity. Kiumia gĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio, kamĩtĩ ya hamwe ya mbunge ĩgiĩ ũrĩmi na iganda nĩ ĩcokereirie ciikaro ciayo cia gũthũrima kambuni iria irekwo kũrehe cukari ũtakinyanĩirie ikĩro gũkũ bũrũri-inĩ. No mũgarũ na matanya ma kamĩtĩ ĩno, arũgamĩrĩri a kambuni cia Hydrip na ĩrĩa ya Sony no mekinyirie mbere ya kamĩtĩ ĩno, kũrĩa kambuni ya Hydrip kũgerera mũrũgamĩrĩri wayo mũnene Naushal A. Merali ĩteteire na kuga nĩ yathingatia mendekithia mothe ma rũhonge rwa KEBS harĩ ũgũri na wendia wa cukari wa kũhũthĩrwo bũrũri-inĩ. During the open window duty free, we did import Brazilian sugar and Thailand sugar for direct consumption. We do not import anything for process. All our imports are for direct consumption. We also had KEBS approval for all our cargo. Na ona thengia wa mbunge Simba Arati na mũhũri wa mũcarica mbunge-inĩ Benjamin Waciali gũkorwo mang'etheire arũgamĩrĩri a kambuni ĩno na njĩra nene, kamĩtĩ ĩno nĩ yendire kũmenya ũrĩa kambuni ya Hydrip ĩkuruhanĩte na ĩrĩa ya Sony Sugar ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgwetwo na njĩra nene harĩ gĩthagathago gĩa cukari. Did you sell any sugar, any grain of sugar of Sony? Last week we were here with other witnesses who confirmed here that it's a requirement, and he is on record, that if you import bulk sugar, and that company did so, it requires processing to remove any impurity. We have not imported on behalf of Sony. We have traded with Sony. Arũgamĩrĩri aya no mauma na ihinda iritũ harĩ gũtarĩria ũrĩa kambuni ya Hydrip ĩtarainie na kambuni ya Holbard kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha thutha wa kũhithũka marĩtwa ma arũgamĩrĩri a kambuni ya Hydrip na ĩrĩa ya Holbard nĩ mahanaine. They have been given certification by KEBS. Wale tutawashika ni KEBS. Why have they allowed them to do what they did if we feel what they did was wrong? It is KEBS. Every sugar was loaded in the port in Brazil. They were given a COC. It landed in Mombasa. KEBS gave them certification. It was put in bags. KEBS gave them certification. It was moved to the go-downs. KEBS said it is okay. Nayo kambuni ya Sony Sugar nĩ ĩheirwo mwerekera wa gũgekinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno mũthenya wa rũciũ thaa 8:30 thutha wayo kuga ĩramũkĩrire ndũmĩrĩri ya gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu na matikwĩharĩrĩirie. So it is ordered that Sony Sugar will present to us tomorrow at 2:30, making sure that also the chair is also there. Mũthenya wa rũciũ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Cecily Kariuki na kambuni makĩria wa 40 nĩ itanyĩtwo gũgekinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno kũneana ũtheri makĩria kamũira kamĩtĩ ĩno ĩneanĩte riboti yayo ya ihinda mbunge-inĩ mũthenya wa Aramithi. Akenya marĩ mathaa manini kumana na kũmenya kana nĩ marahũthĩra cukari wĩna cuma nditũ. Mũthenya wa rũciũ kamĩtĩ ĩno ĩgĩtanywo kũnyita ũgeni kambuni 40 iria ikuruhanĩtio na gĩterenge gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.